na maundu macio no macenjirio kana no mateithĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge nĩguo gũkorwo gũgĩkĩrĩrwo mbeca nyingĩ kana thirikari ĩgĩkĩgaĩra NHIF mbeca. Koguo tukiuma hau nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona ambunge makĩgacĩrithia rũhonge rũrũ nĩguo kuma rĩu whether COVID nĩ ĩgũthira kana ndĩgũthira rukoragwo rũrwo teithio kũrĩ mũrwaru o wothe. NHIF nĩ yatiganĩria mũkenya ĩrĩa yabatara ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Very sad. Very true. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ Gatonye, mĩario ĩno ĩmwe tũkoragwo tũkĩaria rĩ nĩ yeheragio baratha-inĩ, andũ-inĩ, mathiko-inĩ, kanitha-inĩ, ĩtwaragwo thĩinĩ wa mbunge. Ithuothe nĩ tũretĩkanĩria atĩ NHIF nĩ rehirie nĩ ũhoro ũcio. Ona tũngĩtinda haha tũkĩaria, mũndũ ũrĩa wĩna hinya wa gũcenjia watho ũcio nĩ mũmbunge. Mathiĩ thĩinĩ wa mbunge makete NHIF thĩinĩ wa komiti ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ women rep wa kũrĩa Mũrang'a, morie NHIF mũreheririe kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩ na nĩkĩo kĩngĩteithia Wanjikũ. No ũhoro wa gũthiaga atĩ makaruta ndereti njega makamĩtwaraga mathiko-inĩ na kanitha-inĩ. Ndĩraria ũhoro wa mbunge arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩkũ. Na ngĩaria ũhoro wa mbunge rĩ, oro hau no ho nginya endi mekĩre mbia nyingĩ kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa health kuma county assembly. Na mũrata witũ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ikonya na Mheshimiwa Mũgwanja. Nĩ ũndũ ngwĩra Mũtonye tũwarĩkĩrio kuona no wega rĩ kwĩ hĩndĩ tugaga nĩ twagĩa na natural disaster na president rĩa korwo na hinya wa kũndikĩria kĩndũ nĩ natural disaster na yandikĩrio wa kĩbũrũri na yandikĩrio nĩ health resources. Rĩu nĩ ihinda rĩega president aige thĩ COVID nĩ atuĩka disaster gwĩ bũrũri na nĩ tũgũthiĩ tũhĩtũkie kĩgĩna gĩkĩ nĩguo mũndũ witũ ũmwe angĩkorwo mbunge nĩ mararemwo kũhũrana naguo. Na njĩra mwananchi wa kũrĩa thĩ mũndũ ũtoya rĩrĩa kĩhwa-inĩ na nĩwe twagĩrĩirwo gwĩciria. Na ithuĩ ndĩrakwĩra ndiuga MCA tondũ nĩ ũkoragwo thĩ tondũ nĩ ũrangĩũka gũkũ baratha ndamakwĩra andũ nĩ mũkire gwakwa tene no nĩ ndĩrathiĩ kuona Gatonye njetereire hau. Na mũndũ ũcio aroka na mathĩna tondũ nĩ aramenya we nĩ wĩ rũhonge rwa thirikari. Niĩ ndĩraiga tondũ kĩratũrĩkĩra hinya one njikara na andũ akwa na mathĩna ta rĩu mũndũ aroka nĩ ũndũ wa kabiru kanini na ti COVID. Lakini rĩu yathiĩ full blown na tũikarĩtie ũguo atĩ twetereire atĩ gũgahĩtũkie mawatho tũgakĩhĩtũkĩria Gatonye. Okay. MPs nĩ makiuga gũkoragwo na ndege helicopter standby ya kũmagĩra hĩndĩ ĩrĩa manyitĩkana mũrimũ. Koguo ngwĩciria acio no tuge tũtirĩ kĩrathi kĩmwe. No wega kuga atĩrĩrĩ Gatonye, ona tũtirenda ndege tũrenda narĩ ka ambulance kana kanini. No wega kuongerera ũũ o mũthenya kameme kayũ ka mũingĩ ũngĩũka haha thĩ harĩa tũrĩ gũtirĩ kwaga kesi ithano cioka kũrehe malalamiko harĩa thĩ. Namwe ona ũngĩka atĩa matingiuma hau kinya bĩo ta marĩhĩire kuma kũrĩa maumire makwĩraga tũkũrehetwo nĩ thĩna na tweka ũũ no ũũ no. Koguo mathĩna marĩa mũkoragwo namo marehagwo kinya haha thĩ Mheshimiwa. No nĩ ndĩra understand ũrĩa ũrauga atĩ gwaku nĩ kũrokagwo. Sawa, reke tũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ BBI referendum rĩu mũtaratara nĩ ũkĩambĩrĩria ĩrarugũrio. Ũhoro wa rogoto wa signatures nĩ ũndũ ũkĩrugũrio mũthenya wa rũciũ nĩ igongona rĩrakorwo kũrĩa nyũmba-inĩ ya KICC kũrĩa arĩa maroiga hihi ũũ nĩ mũtino mũnene tondũ nĩ kuonania karango ka mĩario makĩria riboti-inĩ ya BBI nĩ kahingwo. Ndikũcia wewe ũmwe wa arĩa maroigaga tũgĩe na referendum ĩtarĩ na ngucanio. Nĩ ũndũ hau no kwa mũsimamo wakwa na nĩ tũrenda twĩkĩre rĩrĩ karango nĩ ndĩmĩthomagĩte ona gũtuĩka ndĩmĩrĩkĩtie no kwĩ maũndũ ndĩrona grey marendaga kũrorwo. Ta rĩu nĩ tũrerwo Kiambu nĩ tũkũnĩka na mbunge 6. Warora mbunge acio 6 rĩ no ta nominated ya tũkoragwo nao tondũ matiraheo. Kiambu niĩ ndeciria kĩrĩa kĩngĩtũguna nĩ gwatũra icigo icio cia mbunge. No gũtũra nĩ mwatũhe mbunge 6 rĩ no mũrigo twakwĩra andũ ta rĩu rĩrĩ wamahe 2 kana 3 rĩ na ndũnamahe kiti ya CDF rĩ ndũnatũra gĩcigo kĩu rĩ no mũndũ twahe mũcara akaragĩrĩria andũ no andũ arũirwo matinateithĩka. Koguo nĩguo tũronaga atĩrĩrĩ korwo Central ithuĩ nĩ tũrateithĩkire makĩria tũngĩambire kuongererwo icigo citũ. Tondũ no ngwĩre Gatonye hĩndĩ ĩno ndĩraheana ũguo Mũtonye kuga ndĩraheana basarĩ iyo mande na na fomu 400 na gũkĩra andũ 200. Nĩ kuonania atĩa ndĩna resources nyinyi gũkĩra andũ aingĩ na hau nĩho tũrakĩrora BBI tũkĩrorwo ndĩna rũrũ. Ndecege mũndũ ta Mũtonye nĩ akuga atĩrĩrĩ Sigũna kũrĩa aragĩrĩria na Nacuri nĩ kũiganĩte gũtuĩka constituency tondũ Sigũna yake ina andũ aingĩ gũkĩra Wundanyi constituency. Na andũ aingĩ wika tu. Rĩu nĩ angĩranĩtwo BBI nĩngĩratũria atĩrĩrĩ nĩ tondũ Sigũna na kana Kikuyu nĩ nene rĩ nĩ kuma constituency ingĩ ĩgũrĩa tũgũteithia andũ. Hena ũndũ ũngĩ ndĩrona niĩ nĩ wagĩrĩirwo kũhutio hau ha BBI. Nĩ tũrerwo twathurana
tene taru county assembly yagire gutikinya 1/3 ni ko nominate ko nominate ko taru kiambu kwena nominated 32 thaici ni kwere tu ma electagwo ndinanĩtie wega atiriri aya mariukaga atia aya 1/3 to riu tene mahanominate ko riu tire elect au ni hode akomeire ira riu ngona twahota gwathi ko turugamie biashara tweterere guaya mathuro moke mayurie ku kuri ona tumaundu twingi twagire kwaranirio nigu tutikana coke aria twari 205 BBI ndigakorwo iroka gutuigithania no process ya guturehera ni tugayukanite. Okay. Tugetiriri gatonye nyambe njire dini yakawega ni kwamba gwitikira ndarikitie BBI tondu korwo ni igania mithomete ni ngia mu challenge muno maundu maria maingi agweta wambere agweta uhoro wa constituency ithathatu cia Kiambu County aiga ni murigo no ciroka na mbeca ciroka kuri handu ndimwire ciroka na mbeca mundu wothe acio the 70 maraingira na kigina kio gia CDF ogoro kuyo ni kuongererwo akuongererwo na heo ngendikie mheshimiwa Edi akuri aguka na ongererwo kigina giake kia milioni 100 ni agweta uhoro wa mbeca gukorwo ringi stiri nyingi thiini korwo ati ni cirongererwo thiini wa mashinani ndimwire ati county thiini wa devolution county government cirongererwo kuma 15% nginya 35%. Mheshimiwa Edi ni agweta uhoro wa grassroots na agweta nginya andu no ukorwo nginya thaa ici ni mamwetereire gwake ni ona ndiramuiguira tha muno tondu ni ndanakorwo MCA na ni njui tiga atangiruta mbia no tana wake wa muhuko ngithie kuria guthi kumarutira tondu acio othe magukorwo ku tondu mundu umite kuma kona ya muico ya wadi no makari coka muhuko ndari na kigina BBI ni ra propose Edi aheo 5% ya mbeca iria cigukorwo ciriuka uguo ni kuuga ati thiini wa Kiambu County kuria Edi akoragwo ri ni ari kuheagwo kigina kia gatagati ka milioni 20 nginya milioni 25 o mwaka cia kurutira mundu ucio ararugamirira thiini wa county assembly wira ni agweta uhoro wa a third gender representation thiini wa county assembly hindi itu twari andu 27 aria manominatetwo ritariri me 32 na ni tondu wa kugeria ku balance gender rule na nonire nginya hindi no maraga arafunja senate na parliament ndahutirie county assemblies tondu horo ucio ni ufuatitwo auga ndowe andu aya mari thuragwo atia BBI ni ratariria wega muno uri andu aya mari thuragwo na irauga atiriri angikorwo wi mutumia nduri rutagwo mucii uria mararutwo rita riri ati tondu we wi campaigner wa governor uria waingira kana wa senator uria waingira ati kana we wi relative yake uria turaigwa kwi mundu nominated mutumia wake na mamu wao na tucungu watu wao ikauga atiriri mundu uria urikoragwo ahetwo kura nyingi muno thiini wa no mwaka wa mbio thie thiini wa nominations no heyo uperform wega heyo kura nyingi mundu uria urikoragwo tongoretie thiini wa wadi na kura ri ucio niwe uri propose guo atuike nominated member of county assembly na riu ona titambere ritariri mari thuragwo exactly after nomination tutari turakinya thiini wa githurano no ona andu acio ni mekwo atia no Edi kumuria ko ni etikira ati ndamithome konya bara hale bara koroni athomete akarekia ri ndeja korona hawe no ri ndaiga ndimutare tondu ni etikira confusion yokira riri aiga mari thuragwo kuringana wodi Kiambu twina ward 60 ajiko troya namba igire ha he bare guka Edi ndona nyita aria mari heagwo kura thiini wa wadi ni nominations to ito nominations ira ikona wadi oimete sigona na ninyu mete Nyathuna namba wakwa igire wa Nyathuna ri hihi akorwo na kura 4,000 na wakiima na kura othe makona ta kura 4,000 maigana ni ward hawe na confusion alafu aya ndio maratwara ndumiriri njuru na propaganda mashinani ndageria ku imagine atiriri constituency ya Kikuyu ina wadi 5 ri ati iritu ari othe mageretie kana atumia ari othe mageretie ni maigana ni akura it is impossible turero atiriri nano marore maana ndio bari ngisando na BBI rire turari horo maria mega ina thina tari uri turaiga atiriri political parties nicio ciro nominataga no kige case ni scenario independent baigeria andu aingi independent igeria andu aingi kone mambire kuga atiriri tureke biza kuga atiriri gutire kwa independent candidate to kiama no tuge ni tuithiti Jubilee na dominant ta Kiambu gukorwo independent ni o makorwo aingi ni uko nominate
Okay. Gatonye. Iliona toka. Iliona toka. Kama hanini. Wewe urega mĩario atiri nyamu nĩ njega. Nyamu nirahingirwo twaheo miaka ĩrĩ kuma 2018 March muthenya wa mundu ũgwĩtwo Dennis Waweru na Junet Mohamed rĩ meko chairs a BBI steering committee rĩ nĩ bagũtũma andũ message mathiĩ kũrĩa KICC ma launch signature collection. Gatonye. Wa mbere mũtongoria wa bũrũri igire twĩthomere BBI. No atongoria aitũ nĩo matũthomagĩra na ndakena mũno nĩ kũigua ndarĩ ararĩkia. No I agree no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ. Atongoria rĩa twĩnao nĩo matongoretie thĩinĩ wa kĩndũ ingĩta propaganda ũrĩa BBI hana tondũ mũtongoria ũrĩa twĩnake ũmũthĩ ũrĩa nĩ Eddie Kinyanjui nĩ MCA wa Nyathũna nĩ maũndũ marĩa arakuonia nĩ arakuonia atĩrĩrĩ mwerekera wakwa nĩ ũyũ ndũgamĩire haha na hanini tu tondũ ndakũhe nafasi ũmũthĩ kwanja ndiranegena na ndikwenda kũnegena no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ tũkoragwo ta atongoria nĩ twagĩa na kamwerekera fulani rĩu tũrũgamaga harĩa tũrĩ koguo tũkũnjĩte ngundi ũyũ tutiraweruka maũndũ marĩa matiganĩte ndereti kana mũtaratara wa BBI wanjirie tene mũno na andũ makoretwo makiheana mawoni matiganĩte na Gatonye na tũngĩhingũra BBI ũmũthĩ kana BBI ingĩhingũrwo ũmũthĩ gũtirĩ hĩndĩ kahingwo tondũ gũtirĩ hĩndĩ tukaiganĩra ithuothe na woe maoni ma andũ milioni 45 more othe na maiganĩra na nĩkĩo gũkinyaga handũ kinya gũgabomu ciũria cia referendum tondũ no mũhaka tũkinye hau no angĩkorwo mũtaratara nĩ wambirie no mũhaka ũrĩke ona okorwo ti ũguo mũkĩũthati ũthire no mũhaka ũrĩke wa mũico ũrĩa ndĩraiga nĩ atĩrĩrĩ reke andũ metĩkĩre mathome riboti ya BBI tondũ hau noho tondũ twatongorio nĩ atongoria mena mĩrũgamo ĩtiganĩte mũrũgamo wake nĩguo gũtuĩka nĩguo woni wa kanitha ndio na arangĩnjia nĩ kũrũgamana kanitha to niĩ nĩ njigua tarĩu Samuel nĩ athiĩ akera mũthamaki andũ athi wega na tũgathikĩrĩrio maingĩ marĩa ingĩkorwo njĩkĩte gũka gũkũ nĩ kuo ndĩrathikĩrĩria kanitha na kanitha nĩ rĩga atĩrĩrĩ haha nĩ tũrore na nĩ mararorwo tarĩu niĩ arĩa njaragĩrĩria rĩ nĩ arĩmi ndĩreciria atĩ BBI rĩ na neho nĩo ndatwarĩte mawoni kũrĩa Kist rĩ ndaigĩte atĩrĩrĩ arĩmi akwa tarĩu iria magũragĩrwo 28 na 29 no iria rĩu rĩathondekwo yogati rĩ riuma magana merĩ ngakiuga atĩrĩrĩ tũkona standard tarĩu tondũ mũthomi wa history rĩ mabũrũri ma Europe na America nĩ maroraga arĩmi yao tarĩu Gatonye ithuĩ tũhandaga thũkũma ũtoĩ ũkendia atĩa wahota gũkora nĩ yaregwo koguo nĩ kuonania mũrĩmi ũcio nĩ wamwĩka atĩa tũkoragwo na ũndũ wa ũkuga atĩrĩrĩ iria rĩa mũrĩmi kana gũkorwo kũhana atĩa rĩ thirikari nĩ ĩrĩroraga tũtirĩthia thĩ wa 40 kana ciringi 50 nĩguo tondũ twĩke atĩrĩrĩ kama nĩ aria twarĩ na nyamũ ciĩtagwo FC nĩ twĩciragia atĩrĩrĩ tarĩu niĩ nĩ andũ nĩ mangũraga nĩ ndĩroete karũni kwa FC ng'ombe iria ndĩragũrire rĩ nĩ cirakuire thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ angĩoya karũni gaka rĩ na ng'ombe yake nĩ egũkua yakua rĩ na nĩ tũrenda tondũ tũtirĩ na mawĩra tũrakiriĩti nĩ ndĩreciria BBI nĩ kũndorera atĩrĩrĩ mũrĩmi ũrĩa wĩ gwakwa rĩ angĩgakorwo na thĩna wa iria nĩ address nĩ tũrĩithagia matumbĩ Nyathũna nĩ kũrĩma matumbĩ marĩa maingĩ thaa ici andũ a irio matũhaicagĩrĩria kwenda no mũrĩmi itumbĩ rĩake rĩgũragwo ũrĩa mwendia kwenda ũkona mũrĩmi ũyũ arageria aracitũragwo na marũni na biacara nĩ ĩkire atĩ kĩu nĩkĩo kĩrahutia mũndũ witũ mũndũ witũ ndĩrenda kũmenya mũndũ witũ ndĩrenda kũmenya nĩ ndatwarĩte niĩ Kist na no ndĩmwĩre copy no ndĩakaptirwo hau nĩkĩo tũkaga mbarainĩ kũgeria gũthondeka no ndenda kũririkania mheshimiwa Eddie schedule 4 ya katiba ya bũrũri ũyũ nĩ ugĩte nĩ kũrĩ maũndũ metagwo devolved functions na agriculture nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa devolved thĩinĩ wa county government ya Kiambu kũrĩa mheshimiwa Eddie akoragwo wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩise kuma 15% tũthiĩ 35% mbia cicoke mashinani cithiĩ kwĩ governor ũcio rĩu nĩguo wĩra ũrĩa rĩu aendi rĩu magũkorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa maũndũ maya maretwo guaranteed minimum returns rĩ magwĩkwo thĩinĩ wa no ti thĩinĩ wa national government na nĩkĩo function ya agriculture ĩkaheo mbeca thĩinĩ wa agriculture tũheagwo 2% mbeca nyingĩ ciatuĩkĩte agriculture nĩ yaribũgwo no mbeca cigĩtigwo national government tũheagwo 2% na kũringana na Maputo declaration at least tũheirwo kwa agriculture 10%
wona mweka budget rĩngĩ ngirigaca Kiambu ĩhetwo mbeca nyingĩ nĩ milioni 300 na nuthu yacio cigũthi kũrĩha mĩcara na kĩ koguo na mũrĩmi ũyũ tũkenda kũmũhe fertilizer subsidized seed gũtirĩ nyamũ ĩyo ĩtũrongerera mbeca ĩtigakorwo milioni 300 ĩgĩkorwo matandatũ ahote kũrora maũndũ ma iria maũndũ ma arĩmi a thũkũma maũndũ ma mwe tu gatonye ndaiga nyumĩte Murang'a county na agĩkorwo wendagĩria county government iria through Murang'a Creameries ithuĩ ciringi 35 ikoragwo kũrĩa mekũruta tũtiũĩ no nĩ ĩkoragwo ciringi 35 nĩ tũgwĩka atĩa neyo yarĩ declaration ya county government koguo aya mangĩ declare ta thirikari ya county ũhoro wa matumbĩ rĩrĩa gavana wa Murang'a araingĩrĩire makorobia onokorwo tutina form sako iria cirarĩ form rĩ ũrĩa ũkaga gũtũgũrĩra makorobia rĩ onokorwo nĩ mofamu rĩ nĩ arongereire mbeca iria tũgũragĩrwo ikorobia nacio koguo aya mangĩ seta standard rĩ mũgũri wa itumbĩ mũgũri wa iria mũgũri wa kahũa na mũgũri wa kĩrĩa kĩngĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũset standard njoke njuge wa mũico the agriculture ministry ya bũrũri rĩ nĩ ĩrarugũria policy itiganĩte onokorwo nĩ kahũa wĩra ũcio gũtirĩ hĩndĩ tũgũkorwo ikorobia rĩ gatiba-inĩ ucio nĩ mũciri wĩ gatiba-inĩ ndũngĩkorwo kũhanda thamaki no atĩ mwĩtemania ruskoko ndiĩ ndĩrarega na kuongerwo 35% ndiĩ ndĩrarega na hau tũtio twarega nĩ hega no tha ici tũraheyo 50% kĩandĩkie tũrarĩ kwa mĩaka ĩtano na tha ici no ngũre Kiambu tũrarĩha mathirĩ mao ma 15 na 16 17 mwaka wa wĩra marutire tũramarĩha ĩyo 15% tũheagwo ndĩkinyaga ndĩkinya nĩ tuna Kiambu kwa kĩndũ kĩna county ciothe ciracaba depending bills to mũthiaga tũthiĩ twatuĩka independent county ĩrĩa yatuĩka independent to no mu manager kũrĩa igũrũ andũ metagwo control budget mũthia mwakorwo mwĩna mbeca ici ciroka Kiambu rĩ mũkane ndeka ya mũico cigĩũka mũtikota gũcioya ningĩ cigacokio thaa ici kĩrĩa kĩragia andũ tondũ niĩ no ngũre ndĩkikaga kamĩtĩ ya transport thaa ici twĩna pending bills ya 1.9 billion na mbeca iria ciĩ hau nĩ 1.8 billion koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ici 15 tũticionete tũngĩkorwo bũrũri tũkĩaria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũkũnenehia gĩkabũ gitũ kĩa mbeca nĩguo tũkorwo tũkĩsolve mathĩna na to bũrũri gatonye ona county government tũgũkinyia hau no tũtinetĩkanĩria tondũ nĩ ndaigua we ũraiga nĩ tũngĩrae na mĩario no karango kau nĩ karoneka nĩ kahingĩtwo na gakahingĩka wega mũthenya wa rũciũ gĩkama nake nĩ aroiga gũtirĩ hĩndĩ gũgĩkorwo atĩ mwĩtemania Rũskoko mũciri noe atĩ ci gatiba-inĩ democracy nĩ rĩrĩ gatonye democracy nĩ andũ arĩa aingĩ gũthiĩ kũringana na woni wa andũ arĩa aingĩ no arĩa minority rĩ maheo kanya kao ga kwĩyaria no ũguo nĩguo tũreka we are giving the majority their way and the minority their say na nĩkĩo rũciũ rĩ tũra-launch ũhoro wa signature collection nĩgetha ithiĩ popular initiative angĩkorwo andũ nĩ magũkorwo magĩtĩkĩrania na endi magaikia kura kũringana na ũrĩa na nginya kũrĩ county assembly na ona kĩrĩa kĩramakia mũno nĩ gũkora atĩ waheshimiwa ta endi matithomete nyamũ ĩyo na nĩo marathiĩ gũtũhĩtũkĩria on behalf ya andũ a Kiambu county koguo endi ĩtĩkĩra kũrĩkia nyamũ ĩno ĩtanagwĩkĩra ũtanahĩtũkia kana ũgũithie kĩndũ nĩ maingĩre horo rĩkĩmbere andũ akwa nyathu na ndĩrona andũ agathiĩ gagĩkũrio thĩ nĩ marandĩka kwĩna thĩna tũkoretwo gũgatonye kũrĩa gwitũ nĩ twekĩrire andũ street light nyingĩ no Kenya Power gakorwo rĩngĩ tarĩ kwĩna road nĩ tũcinire matawa maingĩ inyuĩ mũranjia kwĩna insecurity nĩ ũndũ wa matawa kũhĩa nĩ tũraruta wĩra ũcio nĩguo tũmathondeke na maũndũ mau magĩrĩirwo gũthiĩ tũgĩcemanagia matũra na thengi mũno nĩ andũ akamweke na niĩ reke njugĩre andũ akwa horo arĩa nĩ athikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ na especially arĩa makoragwo magĩthikĩrĩria mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ gũtũtua session ĩrĩa ũkoragwo ũgĩcagũrwo kĩroko na njuge andũ agatanga makĩgeithĩke andenderũ kũrĩa njikaraga rũĩ andũ amwe monaga woka baratha nĩ ũraĩ mũgaturwo ndirĩ na gĩturwa ndĩraĩ njũkaga twarĩrie athikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ ndandĩka gĩcokeria ngatho mũthikĩrĩria wothe wa baratha harĩa hothe arĩ nĩ tuonaga message cianyu nyingĩ no tũremwo rĩngĩ nĩ kũmũgweta na marĩtwa na maũndũ marĩa maingĩ mũtwĩraga no nĩ tũkenaga rĩrĩa tũramenya atĩ nĩ mũratũthikĩrĩria na nĩ tũkoragwo tũkĩoya mawoni manyu na
ũritũ andũ akũrĩa gwitũ Kikuyu asanteni sana ndĩrona maũndũ manyu na ũrĩa tũrakorwo tũgĩtindĩka tũthiĩ na mbere na kwaranĩria tũthiĩ na mbere na gũthoma BBI report tondũ rĩu mũico wa ũhoro rĩu harĩa rĩu tũrĩ nĩ atĩ ĩrĩcokerera kũrĩ we mũikari wa bũrũri ũyũ na mũikia kura. Asante tũkinyia hau nĩ thaa 3:01.